nä muthenya mwega makiria tugucerete guku kwa Apostle Ndura wa Ruingi na toko tukirigoria kanitha yake nene makiria na wakira mwena ungi tukiri nake auga tutigũthie atatuhete message iria kwenda gukinyia kuunja muthenya wa umuthi na hena media ciothe cia Gikuyu na ndingihota kumahonia mundu ritwa ria kendrona Bamase haria ngona Wambui ngona Castro ngona Chemi ngona nĩ ingĩ biũ no media ciothe cikĩrĩ gũkũ na haha twĩna Apostle nĩ akorwo ituhe ciugo igĩrĩ kana ithatũ ũguo njĩtĩkĩria ndĩ mũnyite ũgeni tũcoke tũkorwo tũkĩaria makĩria ũhoro waku Apostle nĩ mwega nĩ mũndũ mũrathime ndaiguire makiuga atĩrĩrĩ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime na ndangĩrumĩka nĩguo ona ũngeria kũmwĩka atĩa nĩ ndakena mũno ona gũka kwanyu nĩkĩ I'm happy nĩ ngenete mũno todo it is beyond my expectation ndikumwĩrĩgĩrĩire ona ndikwĩka nĩ mũgũka ndiroĩ ndĩ popular na ndiroĩ ndĩ celeb na maugaga atĩrĩrĩ ati hatutaenda mbali tamori hapa ni wapi ngai ati tutaenda wapi mbali aja kĩrĩa gũrũki aja beta kwa gũrũki na nĩ kũnyua manyuĩte ndawa rĩngĩ makanya ndawa cikanyiha niĩ Kĩnyambe ndĩmũcokerie ngatho kwanja Castro Media ĩno ĩretwo atĩa Kikuyu Trending na ciothe that's the Kikuyu online TVs na ĩkĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ kaũndũ kamwe kega nĩ atĩ thabarĩ nene yanjagia na ikinya rĩmwe Citizen na TV na KTN rĩ cianjirie na rĩciria o toguo mũroya na thimũ na ndeka muthenya ũmwe wa mĩthenya ona inyuĩ Ngai nĩ akamũrathima na nĩ mũgakorwo mũrĩ andũ anene na mwĩke maũndũ manene na Ngai amwerũhĩrie mũtũrĩre wanyu ndiũĩ kana nĩ gwĩtĩa ingĩtĩa no niĩ nĩ ndĩ kismat yani ti kismat nĩ ndĩ mũnyaka ũcio andũ arĩa ma operatete nani me social media ine nĩ mathiĩte na mbere twambĩrĩrie na mũndũ gwĩtwa Boya akĩraga gacati kamwe na gaturosa kamwe kahiana gatakaumĩte magego-inĩ ma ng'ombe ũmũthĩ ũyũ nĩ ngari aratwarithia nĩwanyita tũgĩthiĩ gwĩ Saimo na kuo gũkĩagĩra ndũgĩũka kũrĩ inyuĩ gũkĩagĩra nĩndonire kanyamũ kamwe ekĩrire gatirendire na milioni ĩmwe karĩa gakairĩtu karĩa kababa tuthiĩte gabiũ that is good ona niĩ hingo ndiarĩ na gũkũ ndarĩ na harĩa City Stadium ona ndierĩgĩrĩire no ngorwo na kũndũ ta gũkũ na nona kũrĩa tũrĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo State House nĩ tũmũragĩria atĩrĩrĩ hapa ni wapi ona ndũgatinde ũkĩmoria merorere tu na maitho he kĩndũ kĩmwe itetĩkĩtie thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa failure is not a vocabulary ti kĩndũ ndirĩ ndetĩkĩra ndĩrĩ yakorwo thĩinĩ wa meciria makwa kĩndũ gĩtagwo failure never associate failure nani na niĩ reke ngwĩre ingĩkwĩra nĩ ngamomora kĩrĩma kĩa Ngong'u rĩ rũciũ rĩ wetĩkĩra tu nĩ gĩkagwa ingĩkwĩra nĩ ngekona ndirĩ speed no nĩ nginyanagĩria tondũ harĩa nyumĩte nĩ haraihu ndĩ mũngĩkĩrĩ nĩ twaiguaga nĩ tũkũmomora borithi na nĩ twamĩigaga thĩ mena mĩcinga na mena maũndũ mothe nĩ twamĩigaga thĩ nĩ twaugaga nĩ tũgũthiĩ tarĩu kwa hivyo ndathire njera ya kamĩtĩ na nĩ twarutire andũ arĩa twendaga kũruta tũkĩmaruta tondũ wĩtĩkĩtie you have your belief gũtirĩ kĩndũ kĩngĩrema mũthĩ kuma igongona inene igongona rĩa Ngai rĩa kũhingũra gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩikaro gĩkĩ ndĩrenda gũikara haha 1 year only 1 year na ũgoka mwaka ũcio ũgĩthiĩ gũthira rĩ nĩ ngakorwo ndĩna kĩwanja ti Ruai na ti Kamuru na ti Joska na ti Broti maguta aca gũkũ gatagatĩ nyũmba iguothe njakĩre Ngai nyũmba this year this Nairobi ina kioneki ti kioneki nĩ dream akĩrĩ ngũrani rĩu ndakĩrĩ mũthomu mũno nginya kagũtwarithia na andũ athomu rĩ makĩria athomu rĩu nĩ ndakena mũno nĩ Harrison gũkorwo gũkũ ngũndanjũrie kĩũria hanini mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrona wakorwo wĩ very successful na no ngũrie hihi mĩbangĩre-inĩ ya igongona ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ hihi nĩ ũrakorania na tũndũ hitirabu haha na harĩa ĩrarĩ mĩritũ reke ngwĩre korwo nĩ rĩrĩa mũndũ oragio kĩũria arĩ na option before honokete na ngarikĩra rĩ
korwo nĩ ndorĩtio nĩ mũndũ rĩ ũngĩenda ũkristiano kana mũngĩkĩ ingĩapuribaire mũngĩkĩ gũtirĩ kũndũ kwĩ andũ metĩkĩtie ngoma ta kanitha-inĩ gũtirĩ kũndũ kũũru kũrĩ andũ oru mbĩrathĩ ta kanitha-inĩ tau nĩ ũrona ũmũthĩ gũkũ kuma na security security yo ng'ang'oka na security tondũ kũrĩ tũmũndũ tũraire gũkũ tũgĩita maguta tukiuga gũkũ gũtigwĩkĩrwo kĩgongona gũkũ no nginya kũhingwo na arĩa mareka ũguo nĩ maneiba kanitha cia neiba haha atĩ nĩ ndoka kũmatunya wacirika rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ thĩ ĩno twĩna andũ 2 billion 7 billion macaina nĩ 2 billion na Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ Jesu agacoka thĩ ng'ima yamenya kĩ Jesu wanyita na he bilioni 2 cia andũ ciretwo macaina ona itarĩ rahutio na rĩu nĩ ũrenda gũkũ kũhingwo nĩ ũndũ wa andũ 50 nĩ ũndũ wa andũ 100 ũcio wĩtagwo ũrimũ no gĩcanjama mekũbangĩte gĩcanjama makebanga wega rĩu rĩ he kĩndũ mekũrigĩtwo the commander ni mimi ni yule ule nĩ nguoda nĩ uniform mũndũ acenjagia but I'm still the commander and ndĩ mwena ndĩ mũndũ mũru mũno kũhũrana na ngoma rĩu rio ciothe rĩu mekũgeretie kũrehe gĩcanjama atĩ drama ngwĩciria nĩ wakorera hau kĩanda makĩgehia na ta mekwararia no nĩ ndakĩmakora na ndakĩmera ĩno nĩ kanitha na mũnene wa ũkwetagwo Ndũra wa Rũingĩ na Ndũra wa Rũingĩ ndokaga na mba njega mekũnja kwĩ ngoma cikũmagwo na mbara na kwĩ ngoma cikũmagwo na mahoya Jesu rĩrĩa akorire andũ me kanitha-inĩ rĩ makĩhuta biacara rĩ ndahoire oire nyahunyu akĩmathondeka rĩu rĩ kwĩ maũndũ mamwe andũ mangĩtabautisha na tũikare na njĩra ĩrĩa njega rĩ tũmenye ngoma ya kũhũrwo mbara ya mwĩrĩ na ngoma ya mahoya tũngĩtabautisha ngoma icio bũrũri-inĩ twagĩa na thayũ na bũrũri-inĩ wakũra nĩ ndona harĩa tondũ ngiuma live nĩ ngwĩroragĩra no andũ makiuga atĩ angĩkorwo nĩ ũyũ wahonoka agakĩ angĩkorwo nĩ ũyũ warugũria kanitha agakĩ andũ ta acio Doubting Thomas rĩ ngera kũbera atĩ thikĩrĩria niĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ na nĩkĩonaga introduction yakwa ngĩka hingo ciothe niĩ ndiĩtagwo Ndũra ũrĩa warĩ mũnene wa mũngĩkĩ gĩkundi gĩkananie gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana nĩgetha wambe ũmenye atĩ you are dealing with who I'm not a saint na reke ngwĩre rũgano rwaku tiga nĩ rwakwa nĩ ũndũ rwandĩkirwo ngathĩti-inĩ tũngĩgurugũria rwaku rĩ rũngĩkorwo breaking news gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ clean gũtirĩ mũndũ wĩ gũkũ smart we are all having an issue wĩna ka issue gaku ndĩna ka issue gakwa na tũ issue tũu tuothe rĩ nĩ tũtũmaga thĩ ĩno ĩtũre na raha tau mehia maku rĩ nĩmo matũmĩte hingũre kanitha gĩkuũ gĩa mũndũ rĩ nĩkĩo gĩtũmĩte mũndũ wa mocarĩ ahingũre mocarĩ mũndũ wa mathandũkũ rĩ nake ahoyaga mũndũ akue no nĩ okaga kanitha-inĩ mũndũ wa mocarĩ okaga kanitha-inĩ kũhoya mũndũ eke atĩa tarĩu he mũndũ ũmwe memba gũkũ nĩ wa mocarĩ nĩ andehagĩra taithi nĩ ũrehaga taithi ĩrĩa nene mũno na taithi yugaga atĩa rehei icunjĩ cianyu cia 10 muone kana ndikũmũhingũrĩra mĩrango na ndirica mũndũ ũcio nĩ mahoya marĩkũ okaga kũhoya gũkũ andũ makue mĩrango nĩgetha mwana wake athiĩ mũrĩmo aranjĩrĩte ena mwana arenda gũtwara mũrĩmo ndarĩ na mbeca ndĩmũhoere agĩe na mbeca ndiramũhoyagĩra gake barabara ndiramũhoyagĩra hingũre nduka ndiramũhoyagĩra mũkue nĩgetha mwana wake aikare wega ũkue nĩgetha mwana wake athiĩ mũrĩmo aikare wega na akarie wega anyita iyo nĩyo macio nĩmo maica iyo nĩyo raha ya maica na iyo nĩyo raha ya gũtũra thĩ nĩkũ tarĩu tondũ ũrĩa mũikarĩte mũgemete haha mũrĩ athaka mũno iyo nĩyo raha tarĩu andũ a media arĩa maratũtũra gũkũ ma Citizen na kĩ na makamera manene rĩ ũkorwo no morio mũngĩkua inyuothe ũmũthĩ ũyũ na inyuĩ mugaga atĩa mahinge wanyita nĩgetha mũ thrive that's life iyo nĩyo style ya gũikara thĩ ĩno ũngĩhota ku understand style ya gũikara thĩ ĩno rĩ ndũngĩgĩa na thĩna tarĩu acio marauga angĩkorwo nĩ ũcio wahonoka ona matiũĩ kana nĩ honokete naigua nĩ hingo areciria ta ndahonoka no akarigwo atĩrĩ ngĩgaka gũkũ guothe rĩ ndĩrakagĩra ngoma ti Ngai ndĩrakagĩra rĩu iyo nĩyo fan ya life
challenges cia life mekire ya maundu ya life mecamaniria andu kuri andu akuhe kuri andu atungu kuri andu aceke all these people ni matumaga to succeed ni matumaga to win bara kira nie kwenda kumerania atiriri ni ndamera inyuothe mutuike member inyuothe mwe haha ndikana mwitako for the state mugeto for the k fifth state to for the state ni mainstream no ne ke ero ni mainstream online ni mainstream ya online geya murathime mutuike online na mutuike icio ingi heka undu wa gweta ano heka muno niko gweta wa gweta you are the former mutongoria wa ikundi kiria gikananie muno na kindu mieri iri mithiru ri nituronire thirikari igitengerania na muthuri weho wetagwo Maina Njenga Maina Njenga ni my first cousin ndeto yo ri baba wao ri mami wao na baba ni anyina omwe wanyita na maratengeranagia ti thirikari maratengeranagia nake ni Gachagua ni Rigiji na kire mararwira ri ati no gutuika kingpin wa Gikuyu ni ukarigwa atiriri kingpin ni tukuria ni kingpin turaria tikiria kingpin wanyita kimi Uhuru tondu ari kingpin ri muratigirwo ha mwina mathina maingi muno murehe wacokara murehera Jaru amuraira amwira ati ruo no kumutongoria you see things of the kingpin or not a kingpin kindu kimwe ingida kumumenyithia na muthi mukahunjie Gikuyu-ini kingi kana muthamaki ndaturagwo ni undu wa we guikara thi tubangane kana ni undu uria gwika champion wike maandamano kana warie muno ati niguo twike kingpin wa Mugikuyu Gikuyu tutire kingpin uthondekagwo uguo Jaruo na Ikamba na Baruhia nicio mathondeka kingpin they create ni gwaka makaga muthamaki nginya agakura taguo ngirora Raila ni gwakitwo akitwo nginya agakinya ngirora Kalonzo ni wa gwako Mudavadi ni agwako Gikuyu-ini ri muthamaki athondekagwo ni mahinda wanyita rira niki turabatara tha ici hingo ya Kibaki ri tugaga Moi must go ni Moi twaingataga hingo ya Uhuru ri ni kumuruta twamurutaga njera ICC uguo gitumi kia Mugikuyu ni ihinda rirauga atia what is the demand ihinda riri rira demand ke rira demand atiriri Mugikuyu ni na ng'aragu no kurehe solution ya ng'aragu Mugikuyu arenda gucokerera Ngai wake no kurehe solution iyo Gikuyu mare it's a need basis tutiri na muthamaki tari Uhuru ri atwikire relevant rira twamuthurire second term na agithira nowe aturire ciretia ni no muthamaki ni gwakegire agitorehera Raila ndainukire muconoku ndagika ya muthia ndironire mwikura ndirakuonire kuo ukuwete mburi kuria gwake mugunda nari kwe aria makuaga kiu ni giconoko kene tondu tutinona na Kibaki tutinona na Moi uguo tondu ni kwirigwo na kwaga kumenya mahinda Gikuyu tutire muthamaki wa gwakwa ati wa generation ni kwe twi muthamaki wa ihinda rirauga atia riu Rigiji no ekorwo geciria tondu niwe number 2 ati no kaheo ni Gikuyu reke ngwire Gikuyu gigatua 1 week to the election to the election niguo makauga no na no ucomoke no twike president uguo niguo Mugikuyu behavior Mugikuyu hiena Kiambu uguo thiumere wamona wira Maina Njenga na wira Rigiji mahorere number 2 njugua makita ciana cia mau muthi mukamoria atiriri maithe mao ri mari githaka kiriku simple as that umatige muhahi hatire onomwe hau ithe wari mau in fact oyo githe mutikio ithe no twire ni undu wa Mbui matingi menya ni mekuigua thoni uguo kindu kiria kina bata muno ri ni tutige kung'ang'anira gutuika ati no gutuika kingpin Maina ni my friend murata yakwa muno ono njuri atiriri Maina ni yekona kanitha ko kuringana ndeto iria kuringana uria ngionaga nenda-ini hihi ni tukumuona guku kanitha-ini no atwira he's your first cousin ni aguka kunyitirira kiroto giaku aca ndangioka aca ucio ndangioka ucio ni twakinya ni horo iroto-ini ri tutiguanaga aca ajitire ngati tondu ndatiga kunyua mbaki ni ndatiga kuhenia andu ndatiga gutunya andu akijita ngati nikio onaga riu
ngĩhunjia gũkũ nikio rahunjia gũkũ nake akahunjia mwena ũrĩa ũngĩ na no njũrie atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mwakĩrĩ in the like mwarĩ njĩra-inĩ ĩmwe rĩ mwanakorwo mũkĩhĩngĩcana kana mwanakorwo mũkĩrutithania wĩra na hĩndĩ ĩrĩa watuĩkire nĩ ũkuuma rĩ twatũrĩte tũhĩngĩcanĩte watuĩka nĩ ũkuuma rĩ hihi nĩ kwagĩire na resistance rĩ twatũrĩte tũhĩngĩcanĩte tũtiatũraga twĩ kĩndũ kĩongo kĩmwe nĩ kũrĩa twahenagia andũ tũtiatũraga twĩ kĩongo kĩmwe tondũ nĩ arĩ na maũndũ make na nĩ ndarĩ na maũndũ make makwa ndarĩ na kĩoneki gĩakwa ndendaga kũ drive nake hena kĩoneki gĩake ndendaga kũ drive handũ hanagĩa na cioneki igĩrĩ rĩ you can't lie ona mũngĩkorwo you are not angels ningĩ niĩ ndiendete kũnyua mbakĩ na ndiendete gũtũra matũ na ndiendete gũchampion ũrĩa andũ mekũragwo kana ũrĩa andũ megũtunywo indo ciao nĩgetha njikare wega me like giving taru ira ni urari haha nironire andu aria mari ku ngiri imwe turamahire that's my passion andu akuru I like giving I like helping ni ndirutagira wira ndina kambuni ngwicio na njikirite ni ndetumeire ni kambuni yakwa ite icio na gitege kio na njikarire ni kambuni yakwa I make money gitege kinyendagia 2.5 million setting ima Wanyita, I make money. Na diaga o wiki diaga kwendia giteta giki. No nginya wendie. Unidi mundu munini mutongu. Mundu ina indo ciake. Udingieterera ati we uthi uhore ngari baru. Kana uthi wike uthi utunye mami mbeca ciringi 5 ati ciuke cinginyire. Ucio ni ocenji. There is no need. There is no need. What is very important nenie ndemenya atiriri ndina moko ndina kirathimo ndina hakiri cia kuruta wira na ndina ngai wina ngai gutiri undu tangika na gutiri kundu tangithie na nikio inywe ngumwira tu mwihoke ngai na mutwarithie na ndukende go compete na mundu reke ngwire Kikuyu Trading na Castro Media ri no mukorwo mukioya haha uguo vision ya uyu na vision yao ni tofauti so you don't compete with him tego shidana na mundu acia o mundu wina kioneki giaku na wakithire gushidana na Bamase no wate kioneki tondu ino ko Bamase kioneki giake ni kilomita 1 na giaku ni kilomita 1000 riu shidana na mundu wa kilomita 1 uguthie ku don't compete with anybody set your pace taru no gudagira haha da set pace ya kuoya city na he mieri ingĩ sete gũkorwo moko-inĩ maya wanyita maya haha andũ meguku mekũina rwĩmbo rwakwa nginya Somali mekũina rwĩmbo rwakwa nĩ ũgũtũma Somali moke gũkũ mekũina rwĩmbo rwakwa thĩrwo ni uma gũkũ ũkĩona mũkatholikia ũkĩte gũkũ mekũina rwĩmbo rwakwa wanyita tondũ ndina agenda ya kũ-empower mũyuthi gũtarĩ wĩra mũyuthi ũranyua bangi ndĩmũrute bangi-inĩ mũyuthi ũranyua ndawa cia kũrebia mũyuthi mũici mũyuthi those are the people kegwĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũkoragwo e mũru tondũ ndanathiĩ kamĩtĩ rĩ thiĩte njĩra maita 52 hũrĩtwo rithathi maita 12 na ngaheo thumu maita 9 na icio ciothe makoretwo makĩbanga kũnjũraga no nĩ ndaregire gũkua nĩguo kũrega nduĩrĩirwo kũnyongo maita maya ngaigĩrĩrwo macini-inĩ ya kũnyongo macini ĩkarega kũruta wĩra rĩu rĩ kũrĩa njĩra nĩkuo hakiri cikoragwo reke ngũteithie kaũndũ kamwe ndekire wĩtĩkia njĩra nĩkuo hakiri cikoragwo heka message uri watũmĩrwo kerwo he mũrigo umĩte kuna ũroka rĩna nũrĩ wacemania ka message kau Abdulaziz na Sharif Abdulaziz ũguo kamũrikanya ka message kau nĩ ndatungire ndĩ njera nĩ wathondekire ndĩ kamĩtĩ na ka message kau rĩ nĩ gathondekeire milioni 3 wĩ njera ndĩ njera ndathũkũmire milioni 3 Aposto ndona topic ino hata gũthirwo umuthi na nĩ wega tũcoke nĩ gatũgathiaga na mbere no reke njũrie mũthĩ tũkũhingũra kanitha kanitha nĩ kona pillars kanitha nĩ kona pillars what are the 4 pillars ya kanitha ya the synagogue kana rĩu oraga nĩkĩ nĩgetha tũcoke kawarĩ mũici the 4 pillars atia wenda kũmenya kĩ like kanitha ĩno rĩ we kanitha yugaga itugĩ ciayo nĩ integrity the kanitha ĩno rĩ wa mbere ĩna atongoria kanitha yakwa ĩranagwo nĩ athuri wanyita ĩgacoka ĩgagĩa ĩna management na ina andũ metagwo the secretariat management ni secretary treasurer uguo now athuri council of elders nio ene kanitha nio mamanejaga nio mahitukagia maundu mothe igacoka igoka kwe management ru management ni the normal structure of the government igacoka ni hari secretariat nio iranaga kioneki giakwa ruacio ni techno part iranaga kioneki giakwa
alafu nä tå rä na youth department na women department na nä tå rä na developmental department. Developmental department rä nä o yä kaga projects. Nä tå rä na foundation etagwo Mfalume wa Amani Foundation nä o irutaga mawĩra macio. Itä ici nginya ici ũrona no wĩcirie ciumĩte China, hatirĩ kĩndũ gĩa China ndĩrĩire gũkũ. Niĩ ndi-importaga kĩndũ tiga material tondũ tũtirĩ na macini cia gũthondeka material. Ici ingĩ ciothe tũthondekeire gũkũ. Niĩ no ngũture we no ngũture na ngwĩkĩre mĩhũmũ na wanjie gũcera gũkũ tũrĩgeria rĩu rĩ ĩtagwo cloning. So the pillars cia kanitha, the intellectual pillars ne development. First of all, it is empowerment. Physical empowerment before you get to spiritual empowerment. Tondu tau no ngwire wi muici ngwire rehe bunduki yaku uhonoke. Riu nĩrĩo rĩrarĩ icembe rĩaku ũrahonoka ũrĩage kĩ kĩhonoko kĩu nĩ gĩtagwo twĩtaga kĩhonoko kĩa wana na kĩa ũrimũ, na ndũkanende gũ entertainĩrwo atĩ wĩra ũtige ũmaraya atĩ ũhonoke wĩbuate Jesu ũcoke ũikarage haha wĩragwo Jesu nĩaroka. Jesu ndangĩũka. Moko maya maku Ngai augaga ngarathima wĩra wa moko maku. Rĩu nyambaga kũndiri na kĩu gĩtũmaga ũthiĩ, kĩu nĩkĩ gĩtũmaga ũthiĩ ũkahũre ũmaraya nĩ kwaga mbeca. Nyambaga gwĩkĩra mbeca mũhuko-inĩ waku. Rĩu tũkarĩrĩria Jesu number 2. Tũtiaragĩria Jesu number 1. Jesu okaga number 2 tondũ nĩ wahũna. Rĩu gagĩkwĩra atĩrĩrĩ ũrendagia mwĩrĩ nĩ ũndũ wa mbeca nĩguo ĩ rĩ ndũrĩ na mbeca gĩikare haha ngwĩre mũndũ ũrĩa nũmagĩrĩra. Ngakĩmũikaria thĩ ngamũhekerera akaigua. Ta rĩu gũkũ thĩna anake tacio mekũhũraga keyboard harĩa amwe ao no maragucia bangi tondũ ndũngĩra mũndũ atige bangi immediately. Ndĩgũtiga bangi ti kũnyua soda ya Fanta. Nyamũ ĩingĩrĩte mwĩrĩ rĩ nona perfume ũkĩgucia ũguo ndĩkanĩrĩ wagucia no hiana gũkorwo ũgucĩtie ũkĩgucia ũguo kamwe rĩ gaikaraga mĩaka 7 gĩkauma mwĩrĩ. Wanyita kũrĩ ndawa ĩngĩ twanyuaga tene ĩtagwo kichuri. Kichuri rĩ kĩrabatara ũnyue maĩ mahiũ. Nona kĩrĩa wanyuire ũrabatara tu kũnyua maĩ mahiũ gĩkarurumũka. Wanyua maĩ mahiũ ũkarurumũka ũkarĩo biũ na ũkahiana ta ũkũnyuĩte. Rĩu rĩ andũ acio nĩ kũmenda. Wa mbere ũkamba ũkamenda na ũkamuonia source of income na ũkamuonia ũguo mũreka rĩ ti wega. You have a change, you can change and the things can work for you. Rĩu rĩ nĩgetha tĩzo rĩrĩa marĩũka makũhonji ndigakĩmanine kĩrĩa marĩũka kũria rĩ no nyende rĩu twĩtanĩre kanitha ũmere harĩa ĩrĩ ũmere mathaa ma kanitha nĩgetha tũrĩkie. Wa mbere nĩ mũkwamba gũtuĩka member wa kanitha ĩno? Nĩ mũgũtuĩka? Good. Mwĩhũrĩre ikarũhĩ. Rĩu rĩ kanitha ĩkoragwo barabara-inĩ ya Haile Selassie Avenue. Haile Selassie yumĩte kuma harĩa Marigiti yambatĩte ũguo ĩgathiĩ nginya Uhuru Highway. Na kanitha itũ ĩ handũ hetagwo Coffee Plaza. Coffee Plaza ĩnyitanĩte na nyũmba ĩtagwo Kahawa House na right opposite nĩ harĩ stage ya bathi ciĩtagwo Easy Coach. Nĩ hakuhĩ na railway station. Ũguo ti handũ hena iriga. Ningĩ ũngĩũka rĩ wona Kahawa House rĩ nyũmba ĩrĩa cinyitanĩte na Kahawa House nĩ ya ngirini. Ũke mezzanine floor. Mezzanine floor nĩ ngoroba ya mbere piũ ĩtagwo ngoroba ya itonga. Itonga nĩcio cikaraga mezzanine-inĩ toguo rĩu niĩ ũrakĩona njikarĩte. Karibu sana. Thank you. Na nĩ mũhunjia wa kũndũ gũkũ. Na nĩ niĩ wa mĩtambo. Anyway, that's on a lighter note. Ti lighter note wa mĩtambo wa mĩtambo. Mũndũ nĩ kwĩgwatagĩra kĩngwĩre thĩinĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ na gũtirĩ kĩndũ kaheo nĩ Ngai gĩa free gũtirĩ. Nĩ Ngai erire Joshua ndakũnengera itũũra rĩa Ai agĩkwĩra ingĩra kuona oe njũgũma ũrumie andũ acio nginya wĩnyitĩre kũndũ kũrĩkũ. There is no free space. Fight for the place. You fight for it. Fight for it, capture it. Na wanyita ndũkarekie haha ndikarekia ĩno nyũmba ĩgatuĩka yakwa. Rĩu rĩ namba cia thimũ ũtanakĩheana? Namba cia thimũ nĩ 0722 239 555 0722 239 555. Gũkũ gũtirĩ appointment. Ũka anytime. I'm in there for you. God bless you. God bless you too. For the sake ya Mari behind the camera na video. God bless you. Yeah.
video mo tukurikiria hau mwiroreri na wakigwa kanitha kuria taoni Haile Selassie Avenue uingirire hau Nairobi Aviation uke handu hetagwo Coffee Plaza meza 9 floor ya Itonga na tukiuge atia murathimo na andu acio na rori itu na thikiriria othe murathimo na ndura wa waruingi ni akwendete muno karibu sana kanisani tukuma Monday nginya Sunday ngoragwo guku amhia ni njikaga counseling ni njikaga ni hoyagira andu arwaru nginya wako ina cancer ni hoyagira ni ndina mujiza that is ndirihagia mujiza ukatu twarie na guku tishaka hora wow na guku tishaka hora kire muthenya wa muthi